Itua rĩa kĩama kĩa Jubilee gũtabania wamũrani na njĩra ya ũiguano wabici-inĩ cia Jubilee ũronekana kwambĩrĩria kũrehe gĩthagathago kũrĩ amwe a ahũranĩri. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Ndegwa Ngũthirũ rĩu arĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mweke wa gũkorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ thutha wa rũhonge rwa gũtuithania macira thĩinĩ wa ciama cia kĩũteti gwathana wamũrani ũyũ ũcokerwo ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Rũhonge rũrũ rũkiuga atĩ gũtirĩ wamũrani watabanirio mwena ũyũ. Nĩ tũroria kĩama gitũ kĩa Jubilee tugerie gwĩka gĩthurano gitu kia nomination kia member kia MP thĩinĩ wa Naivasha constituency na tũgĩke na njĩra ya waragania nĩgetha andũ othe a Naivasha maigue nĩ macagũra kana nĩ macagũra mũtongoria ũrĩa o marenda. Wakiri Njoroge wa Ngigĩ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maranyotagĩra tigiti ũyũ nĩwe watwarire mateta mbere ya rũhonge rũrũ akiuga atĩ mũingĩ ndwaheirwo kanya ga kwamũra nũ ũbatiĩ kũheo tigiti wa Jubilee. Andũ a Naivasha matiaiguire maiganĩire tondũ mũtongoria ũrĩa maheirwo matiainvolvirwo thĩinĩ wa kũmũcagũra kana mawoni mao matiathikĩrĩirio. Koguo nĩkĩo gĩatũmire tũthiĩ igoti-inĩ. Ũndũ ũrĩa tũkenete mũno nĩ igoti nĩ tondũ wa gũtua matua marĩa tũrerĩgagĩrĩra matua matarĩ magũtũteithia. Aingĩ arĩa magire kũheo tigiti ũyũ nĩ mathire kũrũgama marĩ ta andũ kĩũmbe, no ningĩ angĩ nĩ mathire magoti-inĩ makĩenda gũcokerio mbeca iria marĩhĩte cia wamũrani. Nĩ njĩtĩkĩtie kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ũtongoria wa His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ njĩtĩkĩrĩtie ũtongoria wake na nĩkĩo niĩ ndiahamire kĩama. Ona gwathi ũrĩa gwathire nĩ ndaikarire thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ũndũ ũcio macagũrire nĩ wa Nairobi na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ magathiaga mũkawa magatũthurĩra andũ. Ithuĩ andũ a Naivasha nĩ tũrekwo twĩthurĩre. Kĩama kĩa Jubilee kĩahũthĩrire mũtaratara wa kũiguithania arĩa manyotagĩra tigiti, ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ nĩ ũkĩrĩirwo ũkĩrĩkana wahũthĩkire kũhanda andũ arĩa matendekaga nĩ mũingĩ. Tũthurĩire mũndũ na matua manyu mũgĩthiĩ mũgĩikara mũkawa-inĩ mutiendire kumenya uteithio wa mundu ucio thini wa Naivasha na mutiendire kumenya kumana na kuri ithuĩ agwĩte maita mana niki. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.